Githagathago kirambiriirie thutha wa Clinton Kariuki Momo gukora ati ndari handu arandikitwo rugano-ini rwa mutigaire ari ta ithe wa mwana uria arauga magiire nake wa miaka 4 na uria uraikara na aciari a mutumia. Ngucanio makiria irakiririo ni family no kwaga gwitikirio kuhe gitio kia muthia Tabitha Muthoni. Kariuki arauga nimahikanitie na Tabitha kurumirira mutugo mutaratara na unduire wa Mugikuyu. Nilikuja mara kwanza inaitwa kuhanda ithige, nimekuja na kutoka hapo iko ile ya mwate na harika na sasa kutoka hapo nimeweka mpaka naweza sema mpaka mbuzi nimeweka. Ithe wa Kariuki uria nake urekinyetie igongona-ini ria mathiko riria rirahanikire mucii gwa Tabitha akiuga ni marageretie kwaraniria na family no mbere ya igongona ria mathiko no matinaiguithania. Twale mwana tukamura ati ithuĩ tutika disturb mathiko maya tondu muiretu ni witu na tutingenda shame na tutineka uguo kinya kanitha kinya ki na nitungehotire kurugamia. Muthoni akirikana arakuire kumana na ndwari ya cancer. Atuko tumekosana gikufa. Whatever next I need is my child, because that child, the way it has been put in church, doesn't have a father. I am the father. Ithuĩ tutire na thina na mwiri ni moe tondu ni magituonia no moe mwiri. Ithuĩ twina thina tiriri mwana ukirerwo atia ni sowe ithe muoyo na hau no wona eulogy rugano rwa atire handu mauga atiriri arari na ithe ona tiga kuga ni une muthuri tondu ringi ni makirega uthuri ucio ni riri mwana arari na ithe ne muoyo ni matuhe mwana witu twirerere. Family ya Kariuki ikiuga ni gutimira igoti-ini niguo gwetha kihonia kia ngucanio ino. No riri the last word mwa mucamanio ucio matwiri atiriri, if you want this child thii igoti-ini. Igeria ria kwaraniria na family ya Tabitha rikiringa ihiga thutha wa kurega kwaraniria na andiki a mohoro. Ngiribotera Inooro TV, Githagathago Ngige wa Nyamu.